Kwero watia ndungata ya Ngai. Nekwega muno. Wi mwega na February? Ndi mwega na February. No gwiririe microphone anga wi koraihu muno. Ndi mwega na February. Yes. No ni ndakigwa hena kwa ugwati ke haha gakoraihia githomo. Na gwita andu mahoya muthenya ucio. Athiri mutungatiri bio. Wage gutwara bia uthi ati uraihie githomo mumaga 11 nigetha that is too bad. Ni wega ona muthenya ucio andu mangikona no mareke ibada tene ithaa rimwe nego amutware ona okone hau ndake igwa ri muruti mwebere rusade makirekeri na githomo bas ngutia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ngakigoca Ngai ni tondu wa muthenya umuthi na ngatia Ngai ni tondu wa mitambo eno ya Kigoca FM na kibindi giki ya kuinekereria utie kindu kingenagia ta kuinekereria na kigo kia Ngai hwaine na gigacenjia muturire witu na gatuhe kirigiro gia guthi na mbere turi kure gitengera no turatungata kanitha-ini wa Kingdom Seekers Glorious na tukona wihokeku wa Ngai twikiharireria ni undu wa muthenya wa Sunday twina igongona itheru na inene na ni turakaribisha kila mundu thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni Ngai turamathira ni Ngai turenda gutungatira na no Ngai werire Jeremia ciugo icio njethera handu na koguo neo gwethera turethera Ngai handu tondu no mia mundu wito Solomon eugire Ngai unaka katika uikaraga nduma-ini nene no ni ngugwakira kigongona kuria gutura tene na tene ti gucera uracera tondu Ngai ni gucera aceraga mugunda wa Edeni no akimwira ni ngugwakira handu tuguturania nawe na makiria macio mothe ni wega gwakira Ngai ngoro-ini yaku nigetha utiga kumwita haraya ta ithuĩ ta Agĩkũyũ ni tumwiraga ungikaigwa Mũgĩkũyũ akinya handu ga Ngai cuthiriria riu ndamwenda life arenda cuthiriria tondu ni kwihire no Ngai witu ni mwihokeku njetagwo Pastor Ngaruiya na ni ndiatia Ngai hwaini wa umuthi muru wa baba ndenda kwaraniria na athikiriria itu a Kigoca FM kuga aca ni umuthi he andu akinyaga ukauga aca ni umuthi na niho ndenda turore kigo kia Ngai thiini wa ibuku ria Maki 4 kurutira muhari wa 40 nginya 52 andu ni moi mundu witagwo Batimayo mwana wa Timayo andu ni mamutaukitwo andu makamenya muturire wake andu makamenya uyu Ngai ni arikaneti nake no yu aciari yake ni marikaneti nake no mia faruthi wa thayu gicokia na thuthari aciari ingi ni mamenaga mwana aciarwo na wathe kana muiretu angikonda thomire kana angikorwo ni agira mwana mucie kana kungikorwo ndari no hoti wake muhuko kana kimuturire andu kana aciari ni mathutukanagia na kuguo andu itura riri ndia Jericho kana itura riri ria turaga Batimayo andu aya ni moi Batimayo na makamenya muturire wake ni uyu na makamenya maithori make ni maya na makamenya muico wake ni guoyu no ni ngutia Ngai wa kigongona mundu urahota gwitaũkwo na kumenya ati waetikia muthenya ni uyu gotira makania maruo macio ogereire mahinda maigana ati gotira makania report ya kwirutitwo ati no kurabatarania uge aca ni umuthi na Biblia irauga atiriri Jesu ni kuhetuka hetukaga na tondu ni ndu ni moi Batimayo andu itura ni mamoi na arutwa Jesu ni moi thina na ruo rwa Batimayo ni moi ogwo niguo mamwitithanagia nake no Biblia irauga hindi Jesu ahetukaga Batimayo akiuga Jesu jigwira tha hindi augire Jesu jigwira tha arutwa Jesu naria mamoi makimwira ti umuthi kira na makimwira tiga kunegena Jesu ni kuhetuka arahetuka no ni ngutia Ngai wa kigongona Batimayo akiuga aca ni umuthi akiuga uyu niguo muthenya wako umuthi niguo Ngai aranjenjeria maithori no korwo ni mukunjwi rucini kana mahinda macio mwanyona ngiherithika mwanyona mweciria ndoka kumuhoya mwanyona mweciria ndoka kuga ruo rwakwa no Batimayo akimera umuthi ndinoka kumuhoya thendi umuthi ndinoka kumwira kiu mureciria andu a baba na aria baba na farothi ndikwenda kurigano he mutumia wetagwo Mary anjiria ngugeithia USA agoka guthika murio Saturday no arakwirira na ku USA na Ngai amuigane na ngwikwira atiriri maundu ni moka na report ikanyitana na uria uhana na andu magagutwira na uria utari andu makakunyururia na uria uhana makiona Batimayo agikaya magiciria uyu aretia Jesu besha
mageciria ruo ruria akoragwo naguo arenda kuhe andu no ni ngote ya Ngai wa kigongona Batimayo mwana wa Timayo akiuga aca ni umuthi ona kono magukirie ona korono makorume murata wakwa murata wa Mwathani andu ni moe Batimayo o toria makoe muthenya wa umuthi o toria magutaukagwo muthenya wa umuthi ne makoi kuria wikaraga kuria hunjagia kuria urutaga wira kuria wafutiro wira ogethie na makorora makarekania nawe farothi ona korwo andu no marekani nawe heo mwatarikanagia na mundu ari we Ngai uria tutungataga andu othe ne makoi makarekania nawe uria makoi na makomenyaga tondu hindi monire Batimayo okira makimwira wekira ne tukui tiga kunegenera Jesu omothe ti muthenya waku wa kuheo mbia Batimayo akimera aca ti uguo mureciria hindi angi ndimwira munjikirie mbeca no mothe ndera Jesu muru wa Daudi njigwira tha ni ndurite matuko maingi ni ndurite matuko maraya ni ndurite nyururetio ni ndurite nyonaniririo faruthi ndio ngiya kunjaragiri kigo kiu nguigwa guita maithori ni kwe Ngai tondu no tukumenyera tukunyururie uria tukuhe matuko maingi uria tukoi kuria uturaga ni moe Batimayo makimunyururia matuko maingi magitura mamuonaniririe na muthenya wake wakinya makimwira aca kira uyo tiguo muthenya waku no ni ngote ya Ngai ne tondu wa Batimayo akimera ni joy ni mojo uria joy ni moe de wa Batimayo ni moe ne kuhoya hoyaga no munumithanie na wonje wakwa no munumithanie na wagi wakwa no munumithanie na uria ndari no ndomwe joy aca ni umuthi ona koma njira ti umuthi Ngai akunjikira ona koma inde ne maranjira ti umuthi Ngai angihonia ona koma ndagitari ne maranjira ti umuthi kundekereria thibitari ona koma eciria makwa ne maranjira aca ti umuthi ungihota kugarurirwo muturire ni ndomwe ni joy aca ni umuthi Ngai uria ungeka maundu na miaka 10 no eke no tukomwe Ngai uria ungika maundu na miaka 100 no eke na hwaini umwe andu ne moe Batimayo makamwetania na uria hana Batimayo akimera aca ti ni umuthi mojoe ngehoya thendi mahinda macio mangi mojoe na ruo rwakwa mojoe kuria nyumaga mojoe na miturire yakwa no umuthi ne ndauga aca umuthi ndigoikara uguo hana Batimayo makimwira kira ne joy andu aingi manakirio ne maundu wanakirio ne merimo wanakirio ne kanitha wanyu wanakirio ne muhunjia wanakirio ne aria muciaranĩirwo nao wanakirio ne aria makwandĩkĩte wanakirio ne aria murutithanagia wĩra nao no thikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mũrĩrĩte matuko maingĩ ũmũthĩ uga aca ti niĩ ndikũrĩra rĩngĩ uga nĩ ũmũthĩ aca nĩ ũmũthĩ ũmũthĩ nĩguo ngwamũkĩra ũhonio wakwa Batimayo mwana wa Timayo akiuga Jesu njigwira tha nengurereire matuko maingi nehoete matuko maingi no hwainĩ wa ũmũthĩ Jesu njigwira tha makimwira kira ti ũmũthĩ no Batimayo akimera aca nĩ ũmũthĩ murata wakwa murata wa Mwathani haria hothe uri we wĩra-inĩ we matatũ-inĩ we kanitha-inĩ kana wĩ mũciĩ gwaku kana harĩa wethikĩrĩte wĩna maithori na kĩeha ũkĩra uge aca nĩ ũmũthĩ Ngai akũngarũrĩra rwĩmbo rwakwa nĩ ũmũthĩ Ngai akũninĩra ruo rwakwa nĩ ũmũthĩ Ngai akũnjeheria gĩconoko gĩakwa nĩ ũmũthĩ Ngai agwĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa andu nĩ makũĩ ũrĩa makũĩ andu nĩ magũtaũkagwo na kũrĩa ũciarĩirwo andu nĩ makũĩ na marĩtwa maku angĩ nĩ makũĩ na gĩthomo gĩaku angĩ nĩ makũĩ na ũrĩa marĩtwa maku mahana no mere aca nĩ ũmũthĩ Ngai akũngarũrĩra rwĩmbo na ndoka kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM tiga gũkua ngoro tiga gũte kĩĩrĩgĩrĩro tiga kwĩmena mĩrimũ ĩyo nĩ ũmũthĩ Ngai wakwa akũhonia ĩra mathĩna macio nĩ mũico wa mweri ndoyo kuriha nyumba naki na nginya landlord ni akui mwire aca ni umuthi Ngai wakwa kunjikira undu mweru ndugetikire kurumithanio na wonje waku ndugetikire kurumithanio na wathe waku no to wonje wa muciari ni kuri wonje wa mathina ni kuri wonje wa gutigwo ni muthuri ni kuri wonje wa gutigwo ni mutumia ni kuri wonje wa kugera rejection no uga aca ni umuthi Ngai akuhe rwĩmbo rweru
Nejo ingĩkwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrarora mũtũrĩre waku ũkaga kĩrĩgĩrĩro ta Batimayo okĩrire rũcinĩ atoi Jesu nĩ akũhetũka akinya harĩa ahoyagĩra thendi agĩkira na kĩeha andũ magĩũka makĩmwĩroraga makiugaga nĩ mwanake ũrĩa wa Timayas o ta ũrĩa maugaga nĩ mũirĩtu wa mũthuri ng'ania ũyũ nĩ mwanake wa mũtumia ng'ania andũ nĩ makũĩ makĩhetũka Batimayo makĩmũhetũkaga makiuga ũyũ ti mũthenya wake Batimayo akĩũria no ũrahetũka ta ũrĩa ũreũria no ũcio ũrahunjia kana ũrĩa ũroria no ũcio wĩ studio tiga kũmenya nĩ ũcio wĩ studio ta menya uga aca ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa aca nĩ ũmũthĩ mũthenya ũrĩa Ngai akũnjenjeria ruo rwakwa mũthenya ũrĩa Ngai akũnyamarũria mũtũrĩre wakwa Batimayo okĩrire na rwĩmbo rwa ngũthi kũhoya mbeca gũtiarĩ na kĩoneki gũtiarĩ na ndariri gũtiarĩ na njĩra ciothe cia kuonia maitho make ũgĩũkĩra rũcinĩ ũmũthĩ gũtiuma na mwĩhoko gũtiuma na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũngĩhe ciana ciaku kana kũrĩa ciana ciaku ikaroka rũciũ we ũrarĩra ũrathikĩrĩria we wĩna maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndũkaĩũrage na ndũkorage ciana na ndũkemene na ndũkenyarare na ndũkaume mũciĩ ũcio na ndũkamenera kana wĩte Batimayo agĩũkĩra andũ mamwe ũrĩa mamũĩ o ta ũrĩa wũkĩrire ũrĩa arandirondia kũĩ arĩa mũikara nao proti makũĩ arĩa mũtungataga nao makũĩ ũrĩa andũ anyu makũĩ Batimayo agĩthi magomani-inĩ ma njĩra aikarĩte hau kwarĩo mathaa mathiangĩte akĩigua inegene inini we ndahotaga kuona o ta ũrĩa ũtarona njĩra o yothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku warora ithũgũrũ gũtirĩ njĩra warora bamĩrĩ yanyu gũtirĩ njĩra warora kanitha-inĩ gũtirĩ njĩra warora bũrũri gũtirĩ njĩra we Batimayo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Batimayo agĩkira akĩigua inegene ta rĩrĩa ũraigua redio-inĩ yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ aigua inegene akĩũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere akĩrwo nĩ Jesu ũrahetũka akiuga tana Jesu mũrũ wa Daudi Biblia yugaga nginya arutwo a Jesu makĩmũkiria arĩa metanĩtio nawe no magũkirie nĩ tondũ ũrĩa ũhana no we akĩmera aca nĩ ũmũthĩ na ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM aca nĩ ũmũthĩ tũkwamũkĩra ũhotani witũ nĩ ũmũthĩ tũkwamũkĩra ũhotani witũ nĩ ũmũthĩ Ngai agũtũhotanĩra nĩ ũmũthĩ Ngai akũrũgama na ithuĩ mũthikĩrĩria witũ harĩa ũrĩ rũgama uge aca nĩ ũmũthĩ Ngai aranjenjeria rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aca nĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Tuna Pastor Ngaruiya kuma kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church kũrĩa mwena wa Gĩtengera tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria amen na nĩho ndera mũrũ na mwarũ wa ithe witũ ndakae gũkua ngoro gũtira makania arĩa andũ maramwĩra Batimayo akiuga ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa akiuga aca nĩ ũmũthĩ nĩ njũĩ situation ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo kana maũndũ marĩa ũragerera na nĩ ngwenda tũrore nginya ibuku rĩa Samueli wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Hana na mũndũ ũgwĩtwo Elikana na Penina Hana agĩthi nyũmba-inĩ ya Ngai akiuma mũciĩ aumire Penina akĩmũnyũrũragia akĩmwĩra tarora thata ĩrĩa nĩ yathi kanitha-inĩ o ũrĩa ĩmenyerete no Hana athire akiuga aca nĩ ũmũthĩ nĩguo ngwamũkĩra kĩrathimo gĩakwa ũmũthĩ na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndenda wĩtĩkĩre kwĩtĩkĩria mbere ya Ngai ũrege thauti icio ciothe iria irakwĩra ti ũmũthĩ tondũ korwo Hana ndaugire nĩ ũmũthĩ nginya mũhunjia wao nĩ amũragire ngoro ona mũthuri wake nĩ amũragire ngoro na ndĩrenda kwĩra wothe ũragĩtwo ngoro nĩ ũmũthĩ Ngai akũhonia mũtũrĩre waku na tũgĩcoka hau ha Batimayo agĩkirio makĩgeria kũmwĩra kira no we akĩmera nĩ njũĩ ũyũ nĩguo mũthenya akĩra Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha akĩmwĩra Jesu nginyeria tha ciaku nake Jesu akĩmwĩra akĩũria nũ ũcio ũretana na nĩguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jesu nĩ kũria aroria nũ ũcio ũracaya nũ ũcio ũrakaya auge mũthenya ũyũ nĩguo mũthenya wakwa gũtira makania riboti iria ũhetwo tondu no kwage ndariri cia kuhona wewe rora na mwĩrĩ waku no kwage ndariri ya kĩhiko kĩu kũrũgama no kwage ndariri ya kũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no thikĩrĩria ũtanatua matua macio ũratua thikĩrĩria ũtanoya makinya macio ũrenda kuoya atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwarĩ Batimayo agĩũkĩra rũcinĩ kwarĩ na ruo
roshine kwari na gĩconoko roshine kwari na maithori nenjwe yakiraga kauga baba hati ya hothu maya ndiragerera ruo ro ndiragerera gĩconoko gĩkĩ ndiragerera muthikiriria wakwa nenjwe urakira hwaine ukauga baba hati ya hothu ruo ro ndiragererio ni mucie witu ni kanitha ni arata ti hothu mwathani no karia nginyete ndakinya mwisho no thikiriria ona kwe hwaine ogwo gutari menya umuthi uga aca ni umuthi ngai agucenjia muturire wako no wone ni gwatuka no wone mairia ni maingira no wone nduma ya muturire wone ta gutari kiugo kia ngai no rugama wire tho ciaku aca ni umuthi no makwire umuthi ndi urugama no makwire umuthi nduguthi na mbere no makwire umuthi ndungihota kwigurira na nguo ya mwiri no makwire nginya umuthi nduri na kindu ngioyererwo no mere aca ngai uria ndungataga arauga ni umuthi mutumia mwagethi mucemania-inĩ wa Jesu Kristo ni atete mbeca nyingi ni atete indo nyingi muno no Biblia yuga ona akinya arutwo Jesu matiataũkirwo no akiuga umuthi ndahutia gĩcore kia nguo ya Jesu ruo rwakwa nĩ rũgũtuma na nĩho ndĩrakwĩra uga aca nĩ umuthi tiga kũheo matukũ maingĩ ma gũtonga tiga kũheo matukũ maingĩ tangatha Biblia yugĩte ũndũ wothe ũkauga na kanua gaku nĩ ũkahinga na tuoka kwaria hwainĩ wa umuthi twauga aca nĩ umuthi ruo rwitũ rũgũkinya mũico nĩ umuthi kĩeha gitũ gĩgũkinya mũico nĩ umuthi maithori maitũ magũkinya mũico nĩ umuthi mĩrimũ itũ ĩgũkinya mũico aca ni umuthi ngai witũ agũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Batimayo akĩmĩra ni umuthi mũtumia ũrĩa wauraga thakame akiuga ni umuthi Ibrahimu akiuga ni umuthi ngai akũngiria gĩconoko gĩakwa ahe mwana gotiramakania matuko gotiramakania matuko marĩa wĩikarĩte nĩ njũĩ ti hahũthũ hau ũragerera nĩ njũĩ wĩna ruo rũingĩ nĩ njũĩ ũraigua ta ũtangĩtungatĩra ngai rĩngĩ nĩ njũĩ ũraigua ta ũtangĩrũgama no aca nĩ ũmũthĩ tiga kuona nĩ rũciũ nĩ ũmũthĩ ngai agũcenjeria mũtũrĩre waku nĩ ũmũthĩ ngai agũkũgiria maithori nĩ ũmũthĩ ngai agũgwĩkĩra rwĩmbo rwerũ ruogoci kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Aca ni umuthi. Aca ni umuthi. Ndikwenda kwirwo rucio. Aca ni umuthi. Rekei tuhoe. Ngai toria turaga muoyo. Ni ndagutia ni tondu wa muthikiriria witu. Uyu ukinyete muico. Uyu wonete gutire rucio rwake. Uyu ukinyetio ni mathina na ruo na ndo muico. Ona atungatiri makamukinyia muico. Na kona gutire umithio. Aca ni umuthi ngai. We niwe watumana na kiugo giki. Tuke tuge aca ni umuthi ngai agutwikira. Twikire mwathani. Watekire one night. Gucenjia muturire wa Moridekei. Wetekire utuku umwe. Wekira rwimbo kanua-inĩ ka Hana. Wetwikire itha ndagĩka ĩmwe. Wekira rwimbo kanua-inĩ ka Batimayo. Ekira muthikiriria witũ rwimbo nĩ tondũ ngai ti rũciũ kanoke na ti mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũmũthĩ matukũ ngiri ĩmwe nĩ ta mũthenya ũmwe mbere yaku na nĩkĩo twauga aca nĩ ũmũthĩ ũgwĩkĩra rwimbo kanua-inĩ gaitũ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Kĩgwĩtĩkĩria igwe horo tondũ mathaa maitũ ndĩratamathira pio mathaa maitũ nĩ mathira muthikiriria witũ ngai witũ akũrathime njĩtagwo Pastor Ngaruiya wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera na nĩ twagũkaribisha mũno Sunday twĩna igongona inene mũno. Don't miss. God bless you so much. Thank you so much. Mũndũ ũngĩenda kũaria nawe ona rĩngĩ na gũkĩattend kana rĩngĩ na kũhoerwo honoke na maũndũ mangĩ matiganĩte maũndũ macio mothe no ũngore thĩinĩ wa kanitha-inĩ kuma mũthenya wa Monday nginya Sunday tũkorwo kanitha-inĩ na namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Ngai aromũrathima. Wow, thank you so much. Na mũgĩkĩgĩa na igongona rĩrĩa gũgĩaka nyũmba ya Ngai mũthenya wa Sunday mũkagĩa na mahinda mega. Amen. Thank you so much. God bless you so much. All right.